Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Kanitha gukumithia thirikari ni cioko cia kunyitana migwate. President kuria ciari mekirire kuruga mitugo ya ciana ciao Odinga agikumithia unyitani migwate. Diana Mwago wa Ikeno witika matura-ini riri ciana kenda iciarirwo mambura-ini ma Christmas Kirugoya. Inakuwa kipekee hapa na shilingi 100 peke yake. Ya yote mfika pale maeneo ya Thompson Falls. Haiwezi kuwa na wasiwasi wowote pale. Na ojoria kirurumo-ini kia Nyahururu kugetha na mambura agendi magikinya kuona Mwago wa kirurumo kiu. Merry Christmas. Mwihoko yitu kuma metha ya mohoro ya Inoro TV ni ati thigũkũ yaku ya gũkũngũĩra gũciarwo gwa gakenge Yesu Kristo ni tabarũkĩte na njĩra mwanya o kũrĩa guothe ũkũngũyagĩra kũrĩ matinda kũrĩa icagi-inĩ magĩcemania na andũ a mũciĩ endwao na nginya arata na kũrĩ arĩa twatinda wĩra-inĩ nĩgetha maũndũ matigagĩkwame tũthiĩ na mbere na gũtindĩka kũgũrũ kwa ũtonga wa bũrũri. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Orege, Merry Christmas. Tukianjĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Kanitha wa Gatoreki ni ũrĩtie President William Ruto atigithie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria rĩu cingĩhĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikĩrongoreria andũ ethĩ arĩa mena mĩrũgamo ngũrani na maũndũ marĩa thirikari ĩratwarithia na mbere. Igongona-inĩ rĩa mitha ya thigũkũ ya Christmas kũndũ gũtiganĩte, athikabu a kanitha ũyũ marauga atĩ nĩ gũcokia bũrũri makinya mangĩ na thutha kuona a Kenya ni mahetwo hinya na wiyathi wa kwiyaria na kuruta atongoria ao mahitia toria Waĩrũ wa Nyambura anatarĩria. Ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas mwaka ũyũ ũcuhĩrĩirwo nĩ gĩtangĩko kĩa ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre na maithori ma ũnyitani mĩgwate mũthenya barigici, na rĩrĩ thirikari ĩtarĩ ĩraruta macokio mangĩhoreria ngoro cia Akenya makĩria ũnyitani-inĩ wa mĩgwate. Rĩu kanitha ũrenda President William Ruto atacokie makinya ma naihenya kũhukia waganu ũyũ. For any of those abductions in concealed vehicles or in the shadow of the unknown, only speak of us acting as agents of darkness. Let us act as agents of light. Whoever has wrong, let that person be arrested in daylight. Tunamsihi rais kama ndiye anajua wanaohusika au kama yeyote yule anayenisikiliza wakati huu. It is bringing us back many years before independence. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich nake augite atĩ thirikari ĩramũkĩra mũng'ethanĩro ũrĩa ũramirarakia kuma kũrĩ Akenya nĩ kwaga kũrũnga mũtaratara wa kũmatarĩria mĩbango ĩrĩa ĩratwarithio na mbere na matanya mayo. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kapsabet Ndagĩtarĩ Paul Korir ũrĩa ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgwĩte kĩgeranio gĩa gũthomithia Akenya umithio wa mĩbango ĩrĩa ĩrarĩrwo. Because again, without that clarity and that proper communication, people are left in confusion. And even as the Catholic Church, we have been asking, make things very clear. Let it be principal secretaries and the ministers, cabinet secretaries, who are the ones who are taking the responsibility and the trouble to explain to people. So much so that we reserve our president to be the final say. Hata hii ya kuchanja ng'ombe hii. The president now wa mwisho, let the minister of livestock and agriculture atuambie huyu ng'ombe akijanjwa itakuwa namna gani, na waanzie huko ADC ng'ombe ya serikali wachanjwe kwanza. Tuangalie miezi miwili mitatu tuone vile inakaa, and then we will agree. Muthikabu munene Anthony Muheria nake arĩ mwena wa Nyĩrĩ anyitĩrĩire atĩ no nginya atongoria maringe mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mambĩrĩrie mwaka mwerũ na rĩthugunda rĩa kũhĩmbĩria wĩnyihia rĩrĩa maratungatĩra Akenya. For all our leaders to learn that we need
to come down, to think of those who are down there, so that indeed, following the example of Jesus Christ, we can raise them up. Kenyans, sometimes we can be very cruel to each other. But I want to say, this is a moment that we have to revisit and review our own relationship with one another, so that we may build a country as one, and a country that is based on values. I wish you a Merry Christmas. Mwaka wa 2024 kanitha ũrarutire kayo karĩa na njĩra nene kararĩ kagũkĩrĩra thirikari nĩ kũrĩa koretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya na kũngĩ ũtabania wa tabarĩra ciĩna ũtingiaru iria itarĩ na matanya ma kũguna Akenya ĩndĩ no marima ma ungumania makoretwo makĩenjwo na mũthia-inĩ Akenya makorwo nĩ mabilioni ma mbeca. Kũraya na mũciĩ, Baba Mũtheru nĩ ikĩtie rĩtana rĩa gũtigithio gwa itharĩkĩra rĩa bũrũri wa Ukraine nĩ Russia. Agĩtongoria igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St. Peter's Basilica, Pope Francis augĩte atĩ he bata wa mĩario ĩtarĩ na ũcuke ĩtabanio kũnina gĩtangĩko kĩrĩa Ukraine ĩtũngĩtio. Ũtukũ wa ira, Baba Mũtheru nĩ arahingũrire mũrango mũtheru kanitha-inĩ wa St. Peter's rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa Jubilee, ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga rita rĩmwe o thutha wa mĩaka 25. Makĩria ma etĩkia milioni 30 rĩu merĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ nginya Vatican kũhĩtũkĩra mũrango-inĩ ũyũ arĩ njĩra ya kũhera mehia mao na kũhoya merũhĩrio ũthingu kũringana na kĩrĩra gĩa kanitha wa Gatoleki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto nĩ ũrĩtie Akenya kũgĩa na ũbacĩrĩri mahinda-inĩ marĩa marakũngũĩra thigũkũ ya Christmas na nginya mwaka mwerũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ hathara ona kana mĩtino yonekana rĩrĩ marakũngũĩra thigũkũ. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIC Olpisai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Narok no ahinyĩrĩirie bata wa aciari gũkorwo makĩmenyerera ciana ciao nĩguo itikaingĩre mũtego-inĩ wa ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ marĩa magĩciga hatĩka-inĩ. Wambui wa Macharia ena riboti ndikĩru igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya atongoria matiganĩte mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Kanitha-inĩ wa AIC Olpisai kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo President William Ruto egũikinyĩtie igongona-inĩ rĩa mambura ma Christmas. Umwe wa maũndũ marĩa ahinyĩrĩirie arĩ a Kenya kũgĩa na ũmenyereri mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ona gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka marĩ na ũbacĩrĩri. Tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri. Pia tulinde familia zetu. Kila mzee na mama tujue familia ndio msingi wa taifa. President nĩ ũrĩtie arĩmi gwĩtĩkĩra mahiũ mao maheo njanjo nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mahiũ. Tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuzalisha mazao ambayo yanatupatia pesa, ndio tuweze kukuza uchumi wa taifa letu. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arĩ kanitha-inĩ wa ACK Bondo nĩ ũrĩtie thirikari ĩnine kaimana ciĩko cio nyitani mĩgwate iria ciongererekete na njĩra nene na iria irarongoreria mũno andũ ethĩ. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. Nake spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula no ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa Gatoleki wa Mukwenya kaunti-inĩ ya Bungoma ũrĩtie kanitha kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũtwarithia na mbere bũrũri. What the church does and what the government does is all geared towards improving the lives of the people of this country. So we have no competition between the secular leadership and the church leadership. Mwario ũmwe ũrĩa atongoria ya marũgamĩte naguo arĩ bata wa Akenya gũthingatithia thayũ na ũiguano tũkĩingĩra mwaka-inĩ mwerũ wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ũgĩkinya gatũrũ mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o barabara-inĩ yuma mĩingĩ andũ makĩerekera icagi-inĩ gũkũngũĩra hamwe na andũ a bamĩrĩ na arata. Ũkũngũĩri ũtabanĩirio mĩciĩ-inĩ na nginya nyũmba-inĩ kũndũ gũtiganĩte mũno makĩria nyũmba cia ikeno
kuria Diana Mwago nacio iguthamakaga na wangi ta kuria mwena wa Kariobangi makenyitanira guteithiriria aruna ao aria magithitio ikaro ni mwaraho wa mai uria wirega kuhanika na amwe makimomorerwo nyumba ni thirikari. Meharĩrĩria mĩciĩ-inĩ manjĩrĩirie na ngũgwaturwo na kũharĩria gĩthari kĩa mĩthemba ngũrani na warume makĩhĩhia cia njino nyunjũrĩ wa nyũmba nĩgetha tũkũngũĩre gũciarwo gwa Kristo hamwe nao na mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũhonokia wokire nĩgetha tũtuĩke a kũhonoka a gũkũrwo kuma ũkombo-inĩ. Tumepika pilau, tumepika chapati, tumepika mahamri, tunachinja mbuzi, mapochopocho tele tunayosikia leo. Amwe magĩkũngũĩra mĩciĩ-inĩ ya kũramata ciana cia ngoriai na iria itehotete nĩguo nao magane gĩkeno gĩa thigũkũ ya iciarĩro. Na tũkobia tũtũ tũmaririkanagia nĩ mũthenya wa gũ-celebrate gũciarwo kwa mwathani wao Jesu Kristo na wona ũrĩa twĩkĩrĩte mauga gũkũ tũkandekorĩti nĩ maramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya special. Kinya ũrĩa marĩa snacks kamũira marĩte lunch nĩ maramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya special. Tũratuire tũtigũthiĩ gĩcagi tuke tunyitanira na ciana ici tondu ona guku gutire na nota uria tungithire gicagi tu spend na kou ni undu wa vetero ni undu wa ki na riu cia tukanio kindu kinyinyire tukona ni wega kuhe ciana ici gia kuria. Guku angi nao magĩkinyia kuria ikeno ikirĩire nĩguo gũtigĩrĩra gĩkeno kĩao nĩ gĩakinyanĩra, ciana ikĩgĩa na mweke wa gũcuha, gwĩthambĩra na gwĩkenera na kũrĩa cebecebe. Mweri 25 December nyenda gũcelebrate na family yakwa twĩgũkũruta gũkũ nĩgetha tũkenanĩre niĩ hamwe na family yakwa na mũtumia wakwa. Nĩguo ngũngũĩre o gũkũ ona gũkũ gwĩ kũndũ kwega tũngĩkũngũĩra na tuone ni twahota kuria thigũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nilikuja hapa sababu niliona safari ya kwenda nyumbani ni refu na Januari school fees inahitajika. Nikaona afadhali watoto wakuja wafurahie. Kuri angĩ ta Nairobi Kariobangi marĩanĩire thigũkũ na arĩa matharĩirio mĩciĩ yao nĩ mwaraho ũrĩa wĩrĩga kũgũmĩra bũrũri na angĩ makĩmomorerwo cikaro ciao nĩ thirikari. Ili wasave kidogo waseme badala ya kwenda holiday wacha sasa si tujinyime tuende reserve, lakini hii kidogo tuweke tukusanye tutafute kidogo watu ambao pia ni less fortunate katika society na hao waweze kuwapatia ili sisi wote tuweze kukua tuko na furaha katika msimu huu. No na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũrateta nĩ wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ũguo marenda o gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo magĩthagathaga gũcokia ciana cukuru mwaka ũkĩte makĩhoka mwaka ũkĩte maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Njoo na familia nikaona nikuje ni enjoy hapa juu ya majukumu. Nĩ mĩago na ikeno cia gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo kwa mũhonokia arĩa matanahota gwĩkinyia icagi-inĩ makĩnyitanĩra hamwe na famĩlĩ ciao na ciana ciao gwĩkenia na maya mothe nĩ kũgacĩrithia mũthenya ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ maũkũngũĩra ũrĩa o ũmwe angĩenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩkwendekithĩria mũthĩ mwega wa gũciarwo kwa mũhonokia. Merry Christmas kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Merry Christmas onawe Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũngĩ kuo rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo gwa Kristo. Gĩkeno kĩa mwanya nĩkĩo kĩhumbĩte thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgoya thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa tũkenge kenda gũciarwo mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkĩa. Gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩ atugĩte atumia arĩa matanaheirwo na twana thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Boni Thuku ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgoya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa aciari kenda makenereire kũgĩa na twana mũthĩ wa kũroka gũkĩa gwa thigũkũ ya Christmas. Nafurahia sana juu ya hii baraka ambayo Mungu amenipea hii Christmas. Nashukuru sana juu ya Mungu kunilinda nikapata safe. Pia wengine wenzangu tukapata safe. Naomba Mungu sana na nasema asante kwa Mungu juu ya hizi baraka ametupea. Nimeshukuru kwa gavana wetu Anne Waigũrũ kwa zawadi ametuzawadi siku ya leo.
na nimeshukuru sana. Kuringana na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, ciana 8 cia tũirĩtu hamwe na kahĩĩ kamwe nĩcio ciarirwo mũthenya ũyũ, na ciothe ciena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atumia aingĩ nĩ maroka gũciarĩra gũkũ na nĩ tuonete magĩũka marĩa na kwa ũingĩ kuma nginya kaunti ingĩ magoka gũkũ gũciarĩra gũkũ, na no ũndũ ũrĩa gavana witũ atũthondekeire maternity itũ na ĩgakorwo ĩ njega, na agakorwo gũtirĩ mũtumia ũkomaga gĩtanda na ũngĩ, makomaga mũndũ gwake gĩtanda mũrwaru ũmwe, na nĩ makenete. Gavana wa Kirinyaga nĩ wa igũrũ nĩ atugĩte aciari na iheo ro hamwe na ndũmĩrĩri ya wendi mwega rĩrĩ megũkorwo makĩheo rũtha rwa kũinũka. Tuyakenu gũkora atĩ twakora staff maitũ mesawa na arwaru na nĩ magĩte ciana wega na nĩ akenu. Koguo on behalf of our governor nĩ twabeana iheo na nĩ mamũkĩra wega na nĩ tũrenda kwendithĩria aikari a Kirinyaga and Kenya at large a Merry Christmas and a Happy New Year. Rachel Nyaga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ na arauga atĩ namba ya ciana iria ikoretwo igĩciarĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ mwerũ nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Maternity ĩno nĩ ĩcokete kũgĩaga atumia arĩa marenda kũgĩra ciana gũkũ makĩongerereka in numbers, nginya other wards, inpatients and also outpatient, nĩ ũndũ wa the good facilities. Gũkũ complex-inĩ ĩno nĩ twokire na new equipment, na gavana witũ agĩcoka akĩandĩka arigitani aingĩ na ndagĩtarĩ aingĩ, koguo gwakorwo kwĩna services improve. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni nĩ riboti ona tũkendithĩria tũkenge tũu gũkũra twendetwo nĩ Ngai ona nginya andũ. Kũngĩ nakuo nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ, na rĩu andũ aingĩ merekeire kũrĩa icagi-inĩ gũkũngũĩra na andũ ao nyũmba na nginya arata, gũkũ angĩ nao magĩkinyia kũrĩa ikeno ikĩrĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrateta nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, noguo marenda o gũcokanĩria kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo magĩthagathaga gũcokia ciana thukuru mweri wa mbere mwaka twerekeire. Taũni-inĩ ya Nyahururu, ageni na agendi maratũnganĩte kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu kũrĩa nĩ kĩmo kĩa igucĩrĩrio cia ũgendi mwena ũyũ. Ĩta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mambura maya ta ũrĩa mwandĩkĩtwo mohoro ũgĩtwo Peter Mwangi ũrĩa ũgĩkinyĩtie mwena ũcio aratarĩria. Mũingĩ nĩ hĩndĩ wĩtĩkĩte icagi-inĩ na kũndũ gwa ikeno itanya rĩ gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ na njĩra itiganĩte. Kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ gũtiratĩra agendi arĩa marekinya kwĩrorera kĩrumo gĩkĩ kĩ ngumo, na hũri biacara maricemba kũgetha amũkao rĩu nĩ keru. Kũndũ gũkũ kũroka andũ a kũraihu, tondũ ta rĩu nĩ tuma na andũ a Embu haha, nĩ tuma na andũ a Meru na nĩ tuma na andũ a Nyeri. Uguo gũkũ kũroka andũ a mĩhĩrĩga mĩingĩ, andũ a kũraihu. Mona moka tũkona kĩndũ thengi ya kĩrurumo kĩrĩa kĩgucagĩria nĩ kĩrurumo gĩa kwanjia na gũikũrũka thĩ kũrĩa kĩanda. Arabu rĩna na gũkũ nĩ kũrĩ njogu na kĩ andũ mathiaga kuona. Tũkĩte kuona gũka gwĩtanga mũcoguo o tũkĩonaga tũkuhĩrie tuone Tomthon Falls. No ona gũkĩrĩ o ũguo marauga andũ matirekinya gũkũ kwa ũingĩ ta ũrĩa gũkoragwo na hau kabere. Hihi gĩtũmi nĩ kĩ? Tingiuga nĩ kũru tondũ tũtirakĩaga gĩa kũrĩa, no gũtirĩ na mbeca ta ũrĩa cikoragwo mĩaka ĩyo ĩngĩ, tondũ mĩaka ĩyo ĩngĩ ta thaa ici mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ ona akinyĩtie 2,000. Tukĩringithania na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, hihi hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ta last year nĩ kwarĩ kwega makĩria, ona rĩu twĩna hope ta kũngĩkorwo gwĩ kwega makĩria. Thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ na ti hanini nĩ mũno, tondũ nĩ ũkuona thogora ũrĩa tũrĩhagia mararĩhia nuthu, rĩu tũramarĩhia nuthu ya mbeca iria tũkoragwo tũkĩrĩhia. Hĩndĩ ĩyo ngĩta thaa ici ta mweri ta ũmũthĩ thaa ici ta mĩaka ĩyo ĩngĩ gũkorwo kũihũrĩte andũ, nona thaa ici gũtirĩ mbeca icio rĩngĩ okorwo nĩ cia gũcangamka rĩ, icio ciĩrĩ ũretũrekio nĩ mbarathi kana kĩ ici itironeka, ĩni no kũgiginyana. No agendi arĩa twaranĩirie nao maugĩte thĩna ũyũ ndũngĩgiria makenerere thigũkũ ĩno, na ũguo magekinyia gũkũ na bamĩrĩ ciao. Tũkire kwĩ-enjoy tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ maica ti permanent, rĩu twagĩũkaga kwĩ-enjoy, ĩni nĩguo tũriganĩrwo nĩ ma-stress marĩa mekuo maingĩ ma mũtũrĩre. Tũkĩte gũkũ kũjibamba
Tumekuja kujibamba. Mabura mesawa no kung'ang'ana. Reke tuge nĩ tarĩngĩ uchumi ũrĩa ũkinyĩte kana tutiramenya nĩ kĩrũ tondũ nĩ tukoragwo na gũkũ mĩgũnda-inĩ tũtirona andũ a kwenderia okorwo nĩ waru kana mboga kwanza twendagia ciringi 2. Unaona mũndũ okorwo agĩthĩnĩka ta mũrĩmi akahinyĩrĩrĩka ũguo. Gũkũ ikeno na njĩra cia gũkena no nyingĩ amu kũrĩ na mĩcuha, mbarathi na ngamĩra cia gũkuua andũ na ciana ikagemio nĩ acori mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao. Tũcuhagia ciana tũgacuhia andũ agima, ageni a mĩhĩrĩga yothe nĩ tũkoragwo tũmanyitĩte ũgeni mũno gũkũ nĩ tondũ nĩ makoragwo onao makenete na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno makĩria. Wĩra wa gũcora ti mũũru, nĩ ũgũkora mũndũ ndangĩaga twana twake acorete mũthenya wa ũmũthĩ nginya hau tũkinyĩte. Maendo mitũ nĩ tũkũhũre mbica tuone gĩa kũrĩa na ciana tũthomithie ciana. Mwĩhoko ũrĩa andũ aingĩ marĩ naguo nĩ atĩ mwaka ũkĩte maũndũ maya gũcenjia na magĩrĩre. Ona thengia ya moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ. Riboti Inooro TV kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia gĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ ũiyũre nĩ irathimo njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ mũno Peter Mwangi na riboti yo kuma Nyahururu. Twamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũthaka wa irĩma cia escarpment iria ihumbĩrĩte maĩ mahiũ. Ithako aigithĩ ĩno nĩ kũigaine cokia na magana me kĩbaũ gĩa gũkinya stage wewe unataka demo wana Twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Hihi nĩ ũrĩ wagerera barabara ya kuma Rironi gũthiĩ kũrĩa maĩ mahiũ ũtonyeire harĩa Kamandũra ĩrĩa yũĩkaine ta barabara ya escarpment. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa gũtuĩkaga ĩrĩ ngumo mũno gũtwarithia ngari gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũgwati wa iharũrũka iria irigicĩirie barabara ĩyo mĩena yerĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo barabara ĩno nĩyo yerekagĩria athii kũrĩa ũgendi ũkoragwo ũcacĩte kwa mũhiano mwena wa Masai Mara, kĩrĩma kĩa Longonot na magũrũ-inĩ ma kĩrĩma oro kĩu. Na noyo barabara ĩrĩa ĩkwerekagĩria kanitha-inĩ ũrĩa mũnini mũno wa Gatoreki. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Angige Wanyamo nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Kamandũra nĩho tũrambĩrĩria icera ritũ rĩa kũmũrĩka mũmbĩre wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ maĩ mahiũ ĩrĩa yũĩkaine ta barabara ya escarpment. Yetirwo escarpment nĩ tondũ barabara ĩno ĩcongetwo rwere-inĩ rwa hũgũrũrũ cia escarpment kana mahiga meigĩte kumana na mũmbĩre wamo na mũikarĩre wamo wa kĩmerera. Arĩ rita rĩa mbere kũmĩgera, guoya ũrĩa ũkanagia na mũmbĩre wa barabara ĩno ũrĩ mũthii kana ndereba ndũngĩwĩtiria kuona mwena ũmwe nĩ mahiga na ũrĩa ũngĩ nĩ kĩhurũrũka, na ũndũ ũrĩa ũhaũraga athii aingĩ nĩ rĩrĩa meka mathabu na kũrora ũraihu wa kĩhurũrũka kuma harĩa ngari ĩragerera na harĩa ĩngĩharũrũka, ũndũ ũcio ũkairia maitho na ũgekĩra ngoro kĩagago. Kũringana o enyewe nĩ ũkuona ũrĩa mararora, nĩ ũkuona nĩ maretigĩra mũno, ũkona angĩ nĩ marehũgũra matienda kũrora na gũkũ kĩanda mwenda gũthiĩ marorete na mwena ũyũ ũngĩ. Mbere kũgera bara ĩno rĩ ndarĩ na guoya mũingĩ mũno kũringana na ũrĩa ndona ngari cigĩthiĩ. Ona in fact he nganda ya gũthirwo na nduthi, ya gũthirwo nĩ ngari yarĩ na nduthi. Tondũ gabara gaka nĩ gakoragwo kena ru mũno. Rĩngĩ mũndũ arenda kũobatĩki, rĩngĩ turera nĩ kũhetũkana cirahĩtũkana, akona nĩ agũthirwo hau. My first experience nilishtuka. Sasa unajua unaona chini hivi, unaona mlima uko chini. Unakupea mshtuko wa moyo. Yamuka gĩa kanini ĩkaneneha angĩ makarara gũkũ. Mũmbĩre wa barabara ĩno ũkoragwo hanaine na mũtambũrũkĩre na mwĩnyogondere wa nyoka. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩtagwo C-Corner gĩgĩtuĩka nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ ũgwati mũno mũharũrũkĩre-inĩ ũyũ wothe wa kilomita hakuhĩ 20
kuona haha nĩ ũndũ wa barabara gũkorwo yakĩtwo ta ndemwa ya C, ngari imwe na makĩria turera nĩ iremagwo nĩ kwĩnyogonda kũringana na ũrĩa bara ĩikarĩte, na imwe marigĩrĩrio igekora ciumĩte nja wa barabara, na tondũ hatirĩ handũ ingĩũrĩra mwena-inĩ ikaharũrũka gĩthaka-inĩ. O ũguo haretwo rĩ kahuana tarĩ C, tondũ waingĩra ũguo ona ngari taguo ũngĩrorera harĩa ũguo ĩkĩingĩra harĩa ũguo ĩkoimĩra haha nĩ ĩtĩkaga muda mũnene mũno o gũthiũrũrũka hahuana o C, ningĩ hagacoka ningĩ hakohecirie parĩ mũno, na nĩho ngari iria ciagwĩte ciatwaragwo Uganda. Ngari icio ciagũire ngari 6 ikĩgwa na hau kĩanda, mũndũ athiaga kũhũra cikona ngari ĩkainama ĩkagwa. Nĩ mũikũrũko, yani kuma Kamando gũthiĩ nginya Maĩ Mahiũ rĩ nĩkoragwo ĩna mũikũrũko continuous, no rĩ kamũikũrũko ũtarona. Njamuona ngari tu ĩmwe tu ĩgĩthũkĩra harĩa, tiga accident ĩthũke tu harĩa rũgame, na ona ta ici ndekete thate nĩ ũkore nyitanĩte kuma haha nginya Maĩ Mahiũ kana kuma hau ĩkambata nginya kũrĩa twĩtaga Kĩneni, tondũ ona hatirĩ handũ ngari ĩngĩhota gũcoka mwena mwena nĩ kĩhurũrũka mwena nĩ ihiga. No ona mũikarĩre wa barabara ĩno kĩhahũraga aingĩ, aikari matiagĩte kuona mweke wa wonjoria, anake arĩa mendagia mbembe na matunda mũno makĩmũrĩka ngari cia kwambata mwena wa Rironi, tondũ itikoragwo irĩ thibidi ya igũrũ, kuona nĩ kĩrĩma irambata, noguo mwendia nĩ ekũhota gũthogorana na mũthii ũragũra na makendanĩria. Ndĩta mwendia mbembe nyendaga ũguo cirathiĩ kahora, ũguo cigoka cikĩgũraga mbembe, tondũ rĩu no ayaramire cigũthiĩ ihenya citikũgũra. Na niĩ mbere gũka gũkũ rĩ ndetigagĩra mũno, tondũ ndaigua nginya guoya kwendia mbembe gũkũ, tondũ ona kũinamu mũno. Ũrĩ irĩma-inĩ ici cia escarpment, itũũra rĩa Maĩ Mahiũ rĩkoragwo rĩkĩonekana wega nĩ mũthii akĩharũrũka, kuona rĩ handũ haraganu thĩ wa ihurũrũka ici cia escarpment. Magũrũ-inĩ ma barabara ĩno kilomita ta 1 nĩguo kinya itũũra rĩa Maĩ Mahiũ hakomete kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kĩa agendi, kĩrĩa nĩ kanitha ũrĩa mũnini mũno wa gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa ũtuĩkaga wakirwo nĩ ohwo a Italiani mwaka wa 1942, kũrĩa mokaga kũhoera marĩkia wĩra wa mũthenya wa gwaka barabara ĩno ya Maĩ Mahiũ, ĩrĩa gũtuĩkaga yakirwo na mĩaka 7 na yakirwo thutha wa ohwo acio kũhothwo ta ihera marĩ njera. Makire bara kuma 1939. Kanitha ũyũ ũkoragwo na itĩ 4 tu, 2 mwena ũmwe na 2 mwena ũcio ũngĩ, ohwo acio gũgĩtuĩka mamĩakire nĩguo makagĩaga na handũ ha gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ mwene nyaga, kũmaririkana rĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ wa kuohwo njera, noguo marĩkia gwaka barabara ĩno ya Maĩ Mahiũ makĩũtiga ta kĩririkano. Makinya haha tũrĩ makiuga make kanitha, nĩgetha hĩndĩ ya mararuta wĩra wa bara tondũ nĩ makuaga mũno na kũrĩo nĩ nyamũ rĩ, monage handũ wa kwĩraga Ngai kaũndũ, nĩgetha Ngai amaiguĩre tha, tondũ gũtiakĩrĩ macini cia gwaka bara hĩndĩ ĩyo menjaga na moko. Haha hekinyagio nĩ andũ kuma ituri ciothe cia bũrũri na arĩa magĩte na mweke wa gũkinyithia magũrũ mao ihoero-inĩ rĩrĩ, makĩgana umithio wa mahoya marĩa mahoera gũkũ. Mahoya maitũ na mao rĩ nĩ manyitanaga, nĩ handũ hamũre, ti tarĩa ndĩ nyũmba gwakwa, nĩ handũ hamũre tondũ nĩ andũ aingĩ mokaga, amwe mena wĩtĩkio mũnene, angĩ mũnyinyi. Niĩ ũrĩa ndanahoya niĩ Ngai ananjokeria, koguo gĩkorwo mũndũ nĩ aikiraga ena faith, no na Jesũ igaga wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma ũhone. Na kuona harĩ o barabara-inĩ ĩrĩa ĩgeragwo nĩ agendi rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kwerekera mwena wa Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok na Longonot kĩrĩma-inĩ, aramati aguo matiguithĩkĩte atĩ ngumo ya kanitha ũyũ nĩ ĩiganaine na agendi arĩa mekinyagia kuo, nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Mũhĩnga mũnene arĩ mũinamĩre wa barabara ĩno harĩa ngari ibatiĩ kwĩyunĩra nĩguo itonye kuo. Ngari nyingĩ cia tu arĩa twetagĩrĩra maimaga na gũkũ Nairobi, no harĩngĩ nĩ maremwo nĩ kũingĩra tondũ mũndũ agĩthiĩ kũingĩra rĩ akahũrĩrwo honi nĩ gĩturera kĩrĩa, na nĩyo ngumo ya haha ũrĩa hahana, ũkona nĩ ahĩtũka ekwendaga kũingĩra no ũrĩa ona bara ũrĩa haikarĩte akahĩtũka tu. It's not as would expect. Kũringana na ngumo ya hore na ũrĩa rĩrĩ ndirona bado tekwenda hakorwo hena maybe yendendio mũno makĩria
ikorwo ina haguo ni ukohe handu ha kuguciriria tari muno. O tiga kumiriria mundu kiguciririo-ini giki kia agendi, barabara ino ya escarpment turera cia gukua mirigo nicio ikoragwo iri nyingi tondu ikoragwo ciamurirwo kumigera niguo kunyihia muhatikano na ugwati barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru, na aria mamigeraga ni kwiyendera maugaga ni nguhi na ni nyitithanagia matura ma Rift Valley na njira huthu. Tondu ni bara iria njakibega thiini wa Kenya. Miaka ite ngari gereire handu no kona bara iyo no njegari ni ukamenya bara iyo ni njakibega. Kumana na mwakire wa barabara ino ni imwe ya barabara iria iri guoya muno kugerera kana gutwarithiria ngari kana guthiira maguru guku bururi-ini indi kuri amwe kana kuri athii amwe ino ni barabara iria heaga muthii mweke wa guthia kiroragira uthaka wa gicigo kia Rift Valley. Ngiribotera Inoro TV kuma gicigo kia Mai Mahiu Escarpment guku ni kaunti ya Naikuru na nie njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Egio ane ni riboti yo egie itura ria escarpment. Kongera kuo mubunge wa Molo ureno muikaririte wa kamiti ya kigina kuria bunge-ini ya bururi ugite a Kenya ni mahenirio ni ang'ethaniri a thirikari iguru rigi ndereti ya kigina ya mwaka uyu undu uria watuthurire mirurungano guothe bururi-ini. Kimani no ugite ati mirurungano ya andu ethi ni athomithirie atongoria guthikiriria muingi hatari kwigutha githuri. Mubunge wa Molo ni aniri na mwandiki wa mohoro Joel Kimani eno ni riboti iria tuharĩirie. Nĩndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV muthenya wa ũmũthĩ ũratwamũkĩra kuma mũciĩ-inĩ wa mũmbunge wa Molo Francis Kuria Kimani uria nowe muikarĩri gĩtĩ wa finance bunge-ini ya gĩbũrũri tũgĩkĩarĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2024 uria ũkoretwo na kuona nĩ gũkĩrĩ muikarĩri gĩtĩ wa finance bill tũkĩmenya maũndũ marĩa hihi tũharĩrĩirio mwaka uria ũkĩte hatarĩ gũte mahinda gwenda tũrike ndereti-inĩ nĩgetha twaranĩrie na mũmbunge witũ kuma gũkũ Molo. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Mbunge kana mheshimiwa, karibu sana Inoro TV. Kaindiri geithia mwiroreri no kimugeithia. Thengi muno Garana nĩũndũ na karibu gũkũ mũciĩ witũ wa Molo kuoka nĩ kĩhĩro ikombe gĩa cai. Karibu sana. Mwaka wa 2024 ni mwaka urarĩ na maũndũ maguo he maũndũ maingĩ mega marekĩkire mwaka wa 2024 na tukĩrora kwa mũhano thĩinĩ wa strategic plan itũ ya gĩcigo kĩa Molo he maũndũ twarĩkanĩire na aikari aitũ a Molo kuma 2017 na tukĩrĩkana na ũhoro wa kwa mũhano ũhoro wa thitima atĩ tukĩambĩrĩria ndacagũrwo rĩa mbere 2017 connection ya thitima thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Molo kĩarĩ around 37% na tugikinya rĩu tũrakinya mwisho wa mwaka wa 2024 nitũte kuongerera connection ya thitima rutha ici tu around 70% na nĩtũratanya gũkinya mwaka wa 2026 nĩtũkorwo twĩna 100% power connectivity thĩinĩ wa gĩcigo gĩothe kĩa Molo. Rĩu nĩtwarĩkana na andũ mothe tũkũ-make sure tutegũtinda tũgĩthutũkania kana barabara nĩ cia county government kana cia national government tondũ macagũrire ithuothe kana thirikari nĩ marutire wĩra ku-make sure atĩ andũ othe harĩa marũma thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Molo mũndũ nĩekũhota kuma gwake nĩekũhota kuma mũgũnda na akũhota kumĩria irio ciake thĩinĩ wa thoko ategũkwama handũ. No ningĩ Kimani mwaka ũcio bado na challenge nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na maandamano makoretwo kuo nĩ ũndũ wa andũ makĩreject ĩrĩa mogaga finance bill. Reke njuge generally kwarĩ na marakara ma andũ tondũ twacoka gũthuthuria tondũ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ ma the final tondu finance bill ria propose tuna na maundu maingi muno makoragwo ni marahinyiriria mwananchi wa kawaida taru kutikana kwa na igoti ria ihoro wa ngari na maundu maingi muno mari hau aria Kenya horo wa igoti ria megate maundu maria akenya mogere matikwenda no kurikira na report ria twacokire kuriki ithui kana watho ria twetũkire thini wa bunge maundu macio nĩ twakoretwo tukimeheria mothe. Na hihi muhesha he maundu maria a Kenya mareganaga namo hindi ya finance bill maria wakiuga mamwe ni mwahotire kumeheria na ni matikiriho na ni tuwe mwaka ukite nowe finance chair kana niwe finance chair wa kamite bunge-ini ya gĩbũrũri ni mwathikiririe kana ni mwina mitaratara ya gutigirira ati kungiuka bill ĩngĩ
Kenya nĩ mekũigua maiganĩire na gũtigecokera maũndũ marĩa marahanĩkire mwaka ũyũ? Maũndũ marĩa mothe marĩ mega marĩa Akenya matarĩ na thĩna namo nĩ maracokire gũcoka na maratuka nĩ mekwĩtuka na ndũnaigua ngahĩha na ndũnaigua andũ makerakara. In fact ũraiguire especially even manufacturers na biashara na arĩa mandĩkĩtwo what salary Kenyans magĩkenerera atĩ that is a strong relief. One of the lessons twaranire nĩ atĩ nĩ wega kũgĩa na no rule bills cigĩ publish nĩ twagĩre na tutaga explainer tondu uthondeki wa watho ni very technical. Tani njira mundu taru no ngithi uthome unginengera na mundu bili ya thome ukoraga urathoma bili hari urathoma rauga deletion of paragraph 89 no ru paragraph 89 ni ori no kunugo watho ndotheka globally paragraph 89 ni thiri wa bili yo kogo no nginya uthie to the parent act kana kuria watho ucio ri ore paragraph 89 yo ni kuga atia na no kore nginya wathie thini wa parent act onayo that paragraph 89 is also a deletion. Koguo ni urafata ukorwo we na umenyi munene muno wa technical law drafting ku understand this bit no ni twelire National Treasury ati no nginya mage publish what call explainer ati to contract presenter a Kenya mawatho maya in an easier language than the technical language ya watu ore twathire hau mbere ni ati ni ndu ukorwo gutiere na an easy explanation ya mawatho maya niku wakurire propaganda niyo yatuikire ni gukari the day gutuika andu Kenya makirwo ginya ni tanda igire ginya memory kemwe ginya mohoro makiuga ati kwina magoti mara maburi aga ma ng'ombe aga ma migunda aga make maundu maria matari ofifi thini wa watho cio no tondu again law drafting is very technical kora ona we mu Kenya urenda ku gwithomera ugakora wathi guthoma watho you can't understand kana because of the technicality ya legal drafting na uyu nogo nigo mawatho mathondekagwo across the world. Ningi mundu mageni gikimani kucia twakorire weshe na ithuĩ ateti kana atongoria nĩ twakinyĩte handũ tukehũra gĩthũri mũno ugakora rĩu ateti maugaga hĩndĩ ĩyo even when Kenyans makoretwo mena issues na some ina some vipengere fulani makuga watho no kuhituka mwenda kana mutiende ona comedy kweherio ona full stop de kweherio ona kindu giothe ithikisheje na kogo riria wera mwiki ugo hindi ni gutwakorwo twika public participation and makirigwo public participation ni yake agikorwo murauga ati wari no nginya ungituka ogwo hana mwenda kana mutiende. Ni kuri na finance bill iraharirio ya mwaka wa 2025-2026 hihi ungirira atia mu Kenya ni kuri na Kenya marauga hihi twaya kuongererwo magoti makeria kana mu Kenya aya kuongererwo murigo makeria ni murona ta mugukuruhania Kenya tondu wakorwo watwira mbere-ini finance bill ino irarika ya 2024-2025 ni yakorirwo Kenya matiari no tauku muno na matiathomire koguo ni mahitithirio njira uria wakorwo kiuga narua hihi ni mugukuruhania Kenya nigetha makorwo ona makimenya finance bill iria marareherwo kiria igukuruhania na makigwe matigukorwo magikiongererwo ringi murigo makiria tondu cio niguo guoya munene wa Kenya gwiciria kiria Kenya magirwo ku expect tugithi mwaka mweru ni ati riu kuri na andu ingi mara contribute thini wa magoti no hote ku reduce kana kunyihia the tax rate no hote ukorwo ni ura collect even more tondu kejokere challenge irari ni andu anini marariha magoti na koguo uria ru ukoretwo kwite makiwa hey thikwici kwina KRA thikwici ni manoka biacara-ini citu andu aria mena nyumba cia kuburithia ru ni marariha okorwo ni nginya biacara nginya nini ni marakuru makiria na koguo uria kwina andu aingi marariha kana andu aingi ru ni mara bake keki itu koguo no twote ku reduce tax rate. So I'm expecting that going forward thoko na taru igoti turia VAT real 16%. I'm anticipating that going forward we're going to reduce that rate from 16 maybe to 15 or 14%. Tugitiha ni undu wa mahinda korwo kiendithiria Kenya thigũkũ njega na mwaka mweru urundu mwe na aikari agicigo mbunge kia Moro na njoi ihinda riri kwa niaba yakwa na family yakwa kwendithiria
andũ othe a Moro, andũ a wodi itu ya Warubaga, andũ a wodi itu ya Mariashoni, andũ itu a wodi itu ya Turi, andũ itu a wodi itu ya Moro na andũ itu a Korea Sachangwan mambura mega ma thigũkũ ya Krismathi na mwaka mweru wina umithio na irathimo ciure tambura thini wa mĩciĩ yanyu. Twimenyere ihinda rĩrĩ ona tugikena tigakena muno na turirikane gucokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ gũkorwo atukinyitie hau atukinyitie mwaka-inĩ uyu na I look forward kwenda kumurutira wira na kĩo niguo to make sure atĩ nĩtwacenjia Moro ĩno itũ. Nĩ ngatho mheshimiwa Kuria Kimani mũmbunge wa Moro. Mwiroreri wa Inoro TV ucio nĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani uria nowe mũikarĩri gĩtĩ wa finance kuria bunge-inĩ ya gĩbũrũri. Na nĩ thengiũ mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa mahinda maku. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengiũ mũno nĩ riboti ĩyo ya mwanya tũkoba tũikire ona tũcokereria nĩtũkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩirie na tũgĩcokereria nĩtũkũmenyithia kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa itũra rĩa Tarĩndĩ kumwe. Nĩtwacokereria tũgũtware kũrĩa mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Hihi nĩũĩ atĩ kaingĩ ngumo njũru nĩtũraũkĩra ngumo njega? Kĩigua ici aikari itũra rĩũĩkaine ta Kathiriko mwena wa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga makoretwo thabarĩ-inĩ ya gũcenjia rĩtwa rĩa itũra rĩao kuma rĩtwa Tarĩndwĩku nginya Green City. Rĩtwa rĩrĩ rĩaumania na wongerereku wa ũnyui wa njohi kũrĩa athuri mathiaga na tari makainũka nacio irĩ ndwĩku thutha wa kũhata ndoro-inĩ. Nĩ ũndũ wa marakara atumia ao makiuga itũra rĩu rĩbatiĩ gũcenjio rĩtwa Tarĩndwĩku. No tole mwandĩki wa mohoro macio Adio wa Mũrĩithi aratarĩria thutha kwanĩria na aikari a Tarĩndwĩku rĩu marenda itũra rĩrĩ rĩcenjio rĩtwa na rĩtwa Green City ĩta njĩra ya kũgeria gũcenjia mbica ya na hau kabere ya kuma Tarĩndwĩku tondũ aikari maugĩte rĩu nĩciatigire gũtuĩka na arũme magĩcokereria. Ũboreru wa itũra rĩa Kathiriko kana Green City tauria aikari maricenjetie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩguo ũtũgucĩrĩirie ĩndĩ ũngĩũria aingĩ itũra rĩrĩ mariũĩ ta Tarĩndwĩku. Jamlek Musiri kana pasta tauria oĩkaine ningĩ nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie itũra rĩrĩ akiuga onake nĩ ũndũ ũmũmakagia kuona tene kũĩkaine ta gwa pasta ĩndĩ rĩrĩa irabu ciaingĩbire athuri makĩanjia kũinũka matarĩ na tari thutha wa gũtuĩka ciabatĩra ndoro-inĩ atumia ao makĩrĩbatithia Tarĩndwĩku. Na rĩtwa rĩrĩ kwa pasta wakora nĩ tondũ gwetanagwo pasta rĩa thira ona ndiramenya bũrĩa rĩathirire tondũ kũretwa Tarĩndwĩku kwa pasta gwĩcoka gũkĩingĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ gũkĩingĩra corona nĩbo rĩtwa rĩu rĩagwata piũ tondũ kũrĩa gũtikire na kavio taũni iria ingĩ Kĩmbĩmbĩ Kĩanyaga Ndivatha rĩu gũkĩoneka kũrĩa kwega kwa kuiga nyamũ ĩno ĩretwa njobi nĩ gũkũ kũretwa mabatithia Tarĩndwĩku tondũ nĩku kũranyua mathaa 24 rĩu nao rĩtwa rĩke rĩgwate thing'a nĩ ũndũ wa mĩnyuĩre to kũraura tarinarĩ igũkĩinũka to ikũthi gĩtuĩkangaga rĩu kũu nĩbo rĩtwa rĩagwatĩra piũ. Na ta ũrĩa kũĩkaine atĩ ngumo njũru itambaga ta mwaki wa kĩthaka, Musiri augĩte nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie kambĩini ya gũcenjia itũra rĩrĩ kuma Tarĩndwĩku nginya Green City na arĩ monekana nĩ gũkũgĩa na ũthii wa na mbere. Kwambĩrĩria kũrorwo nĩ kũkũngĩ baba angĩtuĩka center aba Kathiriko Green City nĩ ĩratuĩkire center koguo kĩrĩa tũrathĩnio nĩkĩo mũno nĩ bandũ tũngĩgĩa mũgũnda nigetha twakire cibu. Kĩrĩa gĩatũmire njuke gũkũ nĩ rĩtwa rĩu kũigua Tarĩndwĩku ngĩigua Tarĩndwĩku nĩ kwagĩa kũna kũndũ kwagĩa taũni ĩtagwo Tarĩndwĩku no ndoka ngĩkora taũni ĩyo ĩtĩ mĩkawa tĩ ndũĩ no irabu ũguo pasta uga na tũtuka tũnini
niyo ndoka ngiambiriria kurugera barabara ngeruga ngiambaragwa ni ngai ngiuka ngikombora ngeruga ngicoka ngiakira. Na kuona itura riri rithiete rikiukagiriria tabarire-ini cia uthii wa na mbere, aikari aya maugite o kabora aigithia ni maranjia guka inde aingi ni aria magucagiririo ni ritwa tari ndwiku. Ritwa riri uriokire riokete riretete irathimo tondu bau bena thina no bo wega gukagira kwoguo nigetha rikuambia gucenjia nigetha Green City ioneke riamba gucenjia nogu rikwambia guka gukega utheri ni kwagia guka tumai rikwina nginya murandi ungi wa irrigation kiria regisero irrigation na tombe sairingira ni ageni aria ma investira na tari ndwiku ya tuika ogu tondu mostly bingo ya corona ni twage twathukumire muno andu mathukumire muno aria mari na biashara rikogu ni gwokire andu aingi na makianja kuiga mawira kwa una thundu kiona tukubiriria na tondu gwite tugiuka maguru no kukiumira gikundi giki kia athuri 15 aria amwe ao ni aigithia aria mokite icaini ikubi mugite unoru wa tiri wa kathiriku gutire kindu utetekagira amu migunda ya guku gutire kindu itakuraga rwitari ndwiku andu mekio ni kuri marimaga nongorera athuri yothe guti muthuri utaroneka ena kio giake so ni turimaga indo ta biribiri kuna nyanya kambuni ya frigo keniro guku ni andu marimaga mekio gia kurima no ona gukiri uguo aikari a Green City maugite mathina ma wagi wa barabara na tauni ino kwaga indo ta kioro kia muingi na kundu gwa gutegiko ni momo ma maundu maria maraigwa makimacokia na thutha tena thina ukugitwo ni rami barabara ni citenjega tondu kuura kumira kwina binya matitulete barabara asa tutinacio tuna thina muno wa barabara ni undu matiragituletere barabara matiratuthondekera tumaboire barabara ni iturire no ura woka ni ngugani kubeana barabara ucu akathi tugatigwo ugu ni mathina sumonda twinamo ritana riao ni kuri aigithia oguka itora-ini riri niguo manyite itemi bari tabarire-ini cia ukuria makimerira ati riu tari ni ciatigire gutwika na muoroto wao ni ritwa Green City kathiriku rigacire miaka yana bau kabere koroni wokaga thiini wa itura riri ungiacemanagia na andu macuritie tari ciande makiinuka undu uria watumire itura riri rito tari ndwiku no ni undu wa uria maundu mathiete macenjetie aikari maitura riri ni magarurire ritwa ria guku magagwita Green City ngiribotera Inoro TV kuma itura ria Green City kathiriku guku ni murinduko gicigo-ini kia ubunge kia Mwea county-ini ya Kirinyaga njitagwo Masi wadia wa Muriithi Gio Masi ni riboti kuma itura ria Green City thutha wario gucenjia ritwa kogene kune kuma na gikeno mwena wa Karurumo gicigo-ini kia ubunge gia Kangi mathaini wa kaunti ya Murang'a riria muhotani wa giuthi kia Rembesha Maisha kiria ikoragwo ceceni-ini ya Inoro FM macereirwo ni ceceni ino thutha wake kuhotana kimanjika gia ciringi milioni 5 umuthi rucini draw-ini ya giuthi giki muhotani wa umuthi oikene ta Joseph Karuri wa ukuru wa miaka 45 na kwa mucini itura-ini ria Karurumo na akoretwo akiruta wira wa ndereba wa rori ya guita mai barabara-ini iria irathi na mbere na gwakoya mau mwena wa Kangi makaunti-ini ya Murang'a mumerekia Mwalimu Mushwe ni aneirie nake thutha wa uhotani ucio wothe auma na rutha rwa gutha ni giuthi-ini kia Rembesha riria njikire draw yoirwo ni muthuri umwe ajira araka barabara ino ya mau barabara ino irakwo haha ni Muchaina na ni we uyu kwerwo atia ta twiri atiriri witagwo atia na uiguiri atia wona ndagwitira ciringi milioni 5 hamari twanjitagwo Joseph Karuri Muiga na nengenire muno tondu urite njuthite giuthi giki na giuthi giki mundu othaga akirite mundu ndothaga akiugaga tondu na aturuta wira nao ri mekunjuragia uthire thaa cigana ndamera ni njuthire thinacara tondu njukirire thinacara umuthi tuma tuingira ira thinacara na nuthu no thinacara na twendire ndotha ria keri ndakora ithuothe ria kwi ithuothe gutiri uteguthite no riu nie ri Ngai ni anyonekanire na ndauga ni wega no hindi ahuriirwo thimu ni mucwe hindi ria njiguire thimu ikirira ndoya ri tondu ni gaca ingonyuaga na cabaci kamukage na rugongo ri
ndoya thimo ndauga haro ndaigua hiyo nĩ mũcwe niĩ nyambirie kũinaina tondũ kũigua tu nĩ mũcwe na mbeca iria ikũrĩagwo nĩ ndindaririkana nĩ ngirigana kana nĩ milioni 5 nyambirie o kũinaina kũigua turĩtwo mũcwe. Mũthuri mwega toka ndĩrenda ũrũgame haha atĩ we nĩ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inoro na wetĩirwo nũ na kwarĩrĩ? Kwarĩ mweri wena mweri 21 ndetirwo nĩ mũtiri wa Mũirũ milioni 1 na ndathakĩte o rita rĩmwe tu. Rĩu ona ũmũthĩ ndoka rĩrĩa njiguire kĩroko atĩ Karoli nĩ ahotana ndoka kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre nĩ ciama na nĩ manyonia thimũ-inĩ yake mbeca nĩ atũmĩrwo 500,000 na ndakiuga nĩ asante sana na congratulate Inoro nĩ ũrĩa nĩtũkĩrĩtie ithuĩ mũno andũ anini nĩtũkĩrĩtie na njĩra nene. Gĩũthi kĩu nĩ kĩama kĩu gĩtagwo Lepesa nĩ kĩama na mũndũ akagũthaka ena guoya gĩũthi kĩu nĩ kĩama. Na tũgĩcokereria na mathako-inĩ nĩ tũgũtarĩria kĩguni kĩa mathako harĩ mũrutwo ona agĩthomaga. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Nĩtwacokererio tũgũtwara iharo-inĩ mĩaka-inĩ ya nahau kabere mathako mathukuru-inĩ matiganĩte makoragwo marĩ matarĩ ũndũ ũrĩa watũmaga arutwo aingĩ mathukuru-inĩ kwaga gũkorwo magĩkĩrĩra mathako na ũritũ kuona matĩyũkagio na ũritũ na kumana kana maũndũ rĩu nĩ macenjetie tondũ kũrĩ na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC kũrĩa kũgĩte na mathako ngũrani marĩa mathiĩte na mbere na kũiyũkio mathukuru-inĩ. Boni Wathuku nĩ arathathaũra makĩria ciĩgiĩ mĩthako ĩrĩa yanjĩtie kũiyũkio na njĩra nene mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Kuma mũtaratara mwerũ wa CBC wanjie gũkũ bũrũri-inĩ na nene ya arutwo makoretwo makĩiyũkia mĩthako na ũritũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga njata ciao ikorwo igĩcangarara matũũra-inĩ nginyagia ikĩro-inĩ cia nja wa mabũrũri. Na kwa mũhiano thukuru-inĩ wa Good Shepherd kĩrũgũ ya arutwo marĩ mĩtaratara-inĩ ya kũhumbwo thũmbĩ cia mĩthako na karate na gĩkĩro kĩa mĩcibi thutha wao gũkorwo matoretie mathako ma na ikĩro cia gĩbũrũri oro hamwe na nja wa bũrũri ũndũ ũrĩa arĩ kĩonereria atĩ mĩthako ĩno nĩ iyũkĩtio nĩ arutwo na njĩra nene. Umanĩte na importance kana maciaro mega ma CBC. So ndiramũri inyuothe boys mumeona nĩ muona kwĩna competition. There is competition from rowa kuma twana twa grade 1 2 3 nginya class grade 8 kwĩna competition. Reke ithuothe tũnyitanĩre. Ataaramu magĩtarĩria atĩ mũthako ũyũ ũrateithĩrĩria arutwo na njĩra ya kwĩgirĩrĩria hĩndĩ ya ũgwati ũndũ ũrĩa ũtangĩonekire na hau kabere. It has been a good game because it helps someone to be able to think and be able to exercise their brains. And I am very happy. Gwĩte atĩ mĩthako ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria kwandandũra meciria ma arutwo a mĩaka ya thĩ na ũndũ wa mwanya nĩ atĩ aciari nĩ makoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa kwenda kũmenya mwana wake kĩrĩa angĩona mathomo-inĩ maya. Aya nao marĩ aruna kuma mũthako-inĩ wa chess na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthomithio mathukuru-inĩ. Ataaramu makiuga atĩ mũthako nĩ ũkoragwo ũrĩ wa kũnora meciria ma arutwo makahota gũtua matua mao oro hamwe na gũtuithania macira. Mwaigua cia 40 nĩ igathiĩ competition na mathukuru maingĩ nĩ tũngĩmoria moe chess ta mũthako. Nĩ mũthako ũteithagia andũ nginya ũhoro wa mathabu na ũhoro wa discipline. Tono makokoro na discipline na gwĩciria mũno na mũndũ ũrĩa arathaka agĩciragia nginya meciria make nĩ makũraga magateithĩka nginya kĩmathomo. Marauga atĩ mũthako nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega kũrĩ arutwo arĩa makoragwo magĩka wega mathomo-inĩ ma mathabu na sciences, aciari makĩhĩmbĩria ikinya rĩrĩ na njĩra ya kuona atĩ nĩ mathako maya nĩ mateithagĩrĩria oro hamwe na mũthako wa mũbira wa magũrũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thengio mũno Boni Thuku nĩ riboti ĩyo tũrĩkĩri hau mũthenya ũyũ wa thigũkũ ya Christmas no ndĩrenda gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cia andũ aigana ũna haha. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Mutero arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu mwena wa Mpeketoni, Joseph Gicuki, Michael Keruga, Frederick Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Solomon Maina makendithĩrio thigũkũ njega nĩ kairĩtu gĩa gwĩtwo Tracy Wairimũ. Mary Kamau
ari kuria mwana wa Bahati kaunti ya Naikuru ikana litwa rigita Mama Chris ari hamwe na Baby Feliciana Muthoni unaotoka mediliria thigũkũ njega na muthia Virginia Dungu mundu gwitwo Reverend Samuel Karugo na Baba Masi Mama Njuguna na Kellen Wangari makendithikirio thigũkũ njega ni Jason Dungu jaribe babeba ona ni ndakuona nona nie bari othe ya muthuri ugwitwo Kiretai na muthuri ungi ugwitwo Mahuro ona makoro na thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mweru wina umithio na gikeno geno tuko mwega mathaa maria matigara nigetha tulikiririe gukungura thigũkũ ya Christmas tuma hamwe na Tracy Wairimo ale mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauni na njĩra ciĩko tucemanie rũciũ mũthenya wa Boxing Day utuko mwega.